nĩ ũndũ we nĩ mwega na ningĩ nĩ wa tha na ndahiũhaga kũrakara no nĩ aiyũirwo nĩ ũtugi nake nĩ eriraga aiguithania ũũru. Karatathi Ngai nĩ tũkũrĩo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage na atĩ tũkamagwĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ. No nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri cinyihĩte na ningĩ ngoro iria iheraga na ikũrũmagĩrĩra na nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tũmbũragĩre Ngai mehia maitũ tũnyihĩte hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũguo hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte maumĩte moko-inĩ make na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatarairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno inyuĩ othe mũrĩ haha muge mohoro maya thutha wakwa na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ nĩ tuge ũũ: Ithe witũ mwene agĩthita gĩthindi namo meciria make makĩmunyamaria na
nacio nyangetho ciake ikĩgethũka, onamo mani make makĩgũthana. Nake mũthamaki agĩkĩanĩrĩra akiuga atĩ aragũri na Akalidei ona arathi a mohoro marehwo moke harĩ we. Nake mũthamaki akĩaria na andũ acio ogĩ a Babuloni akĩmera ũũ atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũrĩhota gũthoma ndemwa ici na anyonie ũrĩa ingĩtaũrwo nĩekũhumbwo nguo cia rangi wa zambarau na ekĩrwo kĩrengeria gĩa thahabu ngingo na atuo wa gatatũ. Andũ acio ogĩ othe a mũthamaki magĩtonya kuo, no makĩremwo nĩ gũthoma ndemwa icio ona kana kuonia mũthamaki ũrĩa ingĩtaũrwo. Nake mũthamaki ũcio ti Belishazaru aigua ũguo akĩnyamarĩka mũno makĩria, athitĩte gĩthiithi, nao athani ake makĩrigwo nĩ ũrĩa mangĩka. No rĩrĩ, nyina wa mũthamaki aigua ũrĩa mũthamaki na athani a bũrũri wake mararia, agĩtonya hau hanyuagĩrwo ndibei. Nake nyina wa mũthamaki agĩgĩitĩka kwaria akiuga atĩrĩ, wee mũthamaki ũrotũũra tene na tene, tiga kũnyamarĩka nĩ ũndũ wa meciria maku kana ũthite gĩthiithi, tondũ gũkũ bũrũri waku o ũyũ wathanaga kwĩ mũndũ wĩna roho wa Ngai ĩrĩa theru thĩinĩ wake, na rĩrĩa thoguo athamakaga-rĩ, mũndũ ũcio akoragwo acaũkĩte ngoro na akagĩa na ũmenyi na ũũgĩ, o ta ũũgĩ wa ngai icio nyene. Ningĩ nĩwe thoguo mũthamaki Nebukadinezaru atuire mũnene wa agothe na aragũri na Akalidei ona arathi a mohoro rĩrĩa harĩ mũthamaki ekire wee mũthamaki ũyũ. Nake mũndũ ũcio nĩwe Danieli ũrĩa mũthamaki ũcio atuire Beliteshazaru, nake nĩwe ũrĩa wonagwo ena roho mwega na akagĩa na ũmenyi mũingĩ na agakorwo arĩ mũguũku mũno, ningĩ arĩ na ũũgĩ wa gũtaũra iroto na wa gũthimũra thimo, ona akagĩa na hinya wa kũrogorana. Tareke Danieli ũcio etwo, nake nĩegũgũtaũrĩra ũhoro ũcio. Hĩndĩ ĩyo Danieli agĩkĩrehwo he mũthamaki, nake mũthamaki agĩkĩrĩra Danieli atĩrĩ, we nĩwe Danieli ũcio wa ciana cia Juda iria ciarindũrirwo ona iria baba ũrĩa warĩ mũthamaki atahire kũu Juda? Nĩnjiguĩte ngumo yaku atĩ wĩna roho wa Ngai iria theru thĩinĩ waku, na atĩ ũkoragwo ũcaũkĩte ngoro na ũkagĩa na ũmenyi ona ũũgĩ mwega. Atĩrĩrĩ, andũ othe arĩa ogĩ ona arĩa aragũri nĩmekũrehetwo mbere yakwa nĩgetha mathomere ndemwa ici na manyonie ũrĩa ingĩtaũrwo, nao maremwo nĩ kuonania ũtaũri wacio. No nĩnjiguĩte ngumo yaku atĩ wahota gũtaũranĩra maũndũ ona kũrogorana. Rĩu-rĩ, ũngĩkorwo nĩ ũkũhota gũthoma ndemwa ici na ũnyonie ũrĩa ingĩtaũrwo, nĩ ũkũhumbwo nguo cia rangi wa zambarau na wĩkĩrwo kĩrengeeri gĩa thahabu ngingo na ũtuo mwathani wa gatatũ ũthamaki-inĩ. Nake Danieli agĩcokeria mũthamaki akĩmwĩra atĩrĩ, ikara na iheo ciaku ona ciongererwa ciaku ũhe mũndũ ũngĩ, no nĩngũgũthomera mũthamaki ndemwa ici na ndĩmuonie ũtaũri wacio. Atĩrĩrĩ, wee mũthamaki, Ngai ũrĩa wa igũrũ mũno nĩwe waheire Nebukadinezaru mũthamaki o hamwe na ũnene na riri na ũkaru. Nake tondũ wa ũnene ũcio ahetwo, andũ a nduka ciothe ona ndũrĩrĩ ciothe ona mĩario yothe makainainaga mbere yake na makamwĩtigagĩra, tondũ nĩoragithagia o arĩa angĩenda kũragithia, nao arĩa angĩenda gũtũũria muoyo akamatũũria, ona ningĩ akanenehia arĩa angĩenda kũnenehia na akanyihia arĩa angĩenda kũnyihia. No rĩrĩa aitĩkire gwĩtũgĩria na kumia ngoro nĩguo eke maũndũ na mwĩĩro-rĩ, nĩarutirwo gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki na agĩtunywo
ũnene wake. Agĩcoka akĩrindũrwo, agĩthengio thĩinĩ wa andũ, nayo ngoro yake ĩkĩgarũrwo ĩgĩtuĩka ta ya nyamũ. Agĩgĩthiĩ gũtũrania na njagĩ cia werũ-inĩ, akĩrĩaga nyeki ta ndegwa, naguo mwĩrĩ wake ũkaihũgagio nĩ ime yumĩte igũrũ. O nginya rĩrĩa amenyire atĩ Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩwe ũthamakaga na ciana cia Adamu, na atĩ ũthamaki ũcio wake aheaga o ũrĩa angĩenda kũhe. We nawe Belishazaru, mũrũ-we, ndũigana kwĩnyihia ngoro ona hanini, ona watuĩka nĩ wamenyete maũndũ macio mothe, no nĩ kwĩnenehia weneneheirie Mwathani wa igũrũ, ũgĩkĩrehithie o haha mbere ya indo iria arutagĩrwo wĩra nacio nyũmba-inĩ yake thĩinĩ. Nawe we mwene mwĩrathani a bũrũri waku na atumia aku ona thuriya ciaku mũkĩnyua ndibei nacio. Ona ningĩ we nĩũkumĩtie ngai iria cia betha na cia thahabu na cia gĩcango na cia igera na cia mbaũ ona cia mahiga, o iria itonaga kana ikaigua ona kana ikamenya ũndũ ona ũrĩkũ, no ndũigana kũgocithia Ngai ũrĩa ũkũheaga mĩhũmũ ya muoyo na rũhĩ rwake we mwene, na akamenya mĩthiĩre yaku yothe. Na rĩu ũndũ ũcio nĩguo ũtũmĩte arehithie njara ĩyo yumĩte harĩ we, nĩguo ndemwa ici ciandĩkwo. Nacio ndemwa ici ciandĩkĩtwo ikaina ũũ: Mene, Mene, Tekel, Upharsin. Naguo ũtaũri wa ũhoro ũcio nĩguo ũyũ: Mene nĩ ta kuuga Ngai nĩatarĩte mĩaka ya ũthamaki waku na akaũnina. Tekel nĩ ta kuuga we-rĩ nĩũthimĩtwo na ratiri ũkonwo ũtarĩ mũkinyu. Peres nĩ ta kuuga ũthamaki waku nĩũgayũkanĩtio ũkaheo Amedia na Aperisia. Thutha wa ũguo Belishazaru agĩatha andũ ake magĩkĩhumba Danieli nguo cia rangi wa zambarau na agĩkĩrwo kĩrengeire thahabu ngingo, naguo ũhoro wake ũkĩmenyithanio kũndũ guothe. Nĩtũthoma. Thutha wa maũndũ macio Jesũ akiuma kũu agĩthiĩ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa iria rĩa Galili, na norĩo iria rĩa Tiberia, akĩrũmĩrĩrwo nĩ kĩrĩndĩ kĩingĩ ma, nĩ ũndũ nĩkĩonaga ciama iria ekaga andũ arĩa arũaru akĩmahũthĩra. Nake Jesũ akĩhaica kĩrĩma-inĩ agĩikara thĩ ho na arutwo ake. Na rĩrĩ, Bathaka yarĩ hakuhĩ gũkinya, nĩyo gĩathĩ kĩrĩa kĩa Ayahudi. Jesũ agĩtira maitho ona atĩ gwĩ kĩrĩndĩ kĩingĩ gĩgũka kũrĩ we, akĩũria Filipu atĩrĩ, tũkũgũra mĩgate kũ andũ aya makĩrĩ? Akĩmũria ũguo atĩ amũgerie, amu we mwene nĩoĩ ũrĩa egwĩka. Filipu akĩmũcokeria atĩrĩ, mĩgate ya ciringi 200 ndĩngĩmaigana, atĩ nĩguo o mũndũ one hanini. Nake mũrutwo wake ũmwe wetagwo Anderea, mũrũ wa nyina na Simoni Petero, akĩmwĩra atĩrĩ, haha he kahĩĩ kena mĩgate 5 ya ngano ya cairi na ciũngũyũ 2. Ĩndĩ tũirio tũu-rĩ, tũkĩrĩ kĩ? Andũ maigana ũũ? Nake Jesũ akiuga, ĩrai andũ maikare thĩ. Na rĩrĩ, handũ hau harĩ na nyeki nyingĩ. Arũme magĩgĩikara thĩ makĩhinga ta 5,000. Nake Jesũ agĩkĩinũkia mĩgate ĩyo, na arĩkia gũcokeria Ngai ngatho, akĩgaĩra andũ acio maikaire thĩ, ona ciũngũyũ nacio o ũndũ ũmwe, akĩmahe cigana o ũrĩa mekwenda. Na mahũna, akĩra arutwo ake, oyai cienyũ iria itigarĩte, gũtikore kĩndũ. Magĩkĩoya
ici cia mĩgate ĩyo ĩtano ya cairi, o iria ciatigaririo nĩ andũ acio marĩire. Nao andũ makĩona kĩama kĩu aringire, makiuga atĩrĩ, ti-itherũ ũyũ nĩwe mũnabii ũrĩa wa gũũka gũkũ thĩ. Nake Jesũ akĩona atĩ nĩmakirie gũũka kũmũtwara na hinya makamũtue mũthamaki wao, agĩcoka kĩrĩma-inĩ wiki. Icio nĩcio ciugo cia Ngai. Rekei tũrũgame na igũrũ mabuku-inĩ maitũ ma thara karatathi namba 10 igũrũ maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie kũhĩtũkĩra wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe na ndĩtĩkĩtie Jesũ Kristo mũrũ wa mũmwe mwathani witũ waciarĩirwo nĩ Ithe Maria warĩire wa Roho Mũtheru akĩrĩrĩria Pontio Pilato akĩohwo mũtĩ igũrũ agĩkua agĩthikwo agĩikũrũka kwa ngoma mũthenya wa gatatũ akiuma kũrĩ akuũ akĩhaica igũrũ Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro ciitũ thĩinĩ witũ. Thara ya mũthenya. Harĩ gũtwarwo kwa Kristo hekarũ-inĩ thĩinĩ kũrĩa gwĩtagwo nĩ andũ gũtherio kwa Mariamu mũirĩtu wa Jesũ. Ngai mwene hinya wothe na ũtũũraga hingo ciothe, twagũthaitha wee mũnene mũno twĩnyihĩtie atĩ ta ũrĩa mũthenya ũyũ mũrũguo wa mũmwe atwarirwo hekarũ-inĩ thĩinĩ arĩ na mwĩrĩ o ta ithuĩ, o ũguo na ithuĩ tũrekwo kũrĩ wee tũrĩ na ngoro theru na itarĩ na gĩko nĩ ũndũ wa ũcio mũrũguo Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Thara ya kerĩ nĩ thara ya kũhoya Ngai atũhe thayũ. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya no ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira. Ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa gũkorwo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe tũtige gwĩtigĩra hinya wa amukũ aitũ wothe nĩ ũndũ wa hinya wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Tũnyitanĩre kũhoya Ngai nĩgetha atũhe wega wake. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, wee Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũtũkĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ, ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ, no ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekũhota ũrĩa wee ũrĩatha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Mahinda maya nĩ ngũimba praise mũno ũcio moke matũtongorie na nyĩmbo igĩrĩ cia kũgoca Ngai na rũmwe rwa worship, nĩgetha o ũmwe witũ etware mbere ya Ngai tũhoe Ngai nĩ ũndũ wa bũrũri witũ, kanitha na mabataro marĩa twĩnamo, na twarĩkia ũguo nĩ tũkũrĩkĩrio session ĩyo nĩ our leader. Mwathani agocwo kanitha, ndũgama itũmi rĩmwe. Diga
tũtagĩte nawe wiki ĩyo yahĩtũka kuma ũrĩa tũrĩmĩte gũkũ mũthenya wa kiumia, ũgatũrangĩra Ngai, ũgatuonekanĩra na njĩra mwanya mwanya, ũgatũhe irio cia o mũthenya, ũgatũhe mbeca cia kumagara tũgĩthiĩ kũrĩa tũgũthiĩ, ũgatũhe mawĩra ma kũruta, ũgatũhe mĩgũnda ya kũrĩma, ũgatũhe good health nĩgetha tũkahota kũhingia maũndũ macio mothe tũhingĩtie. Rĩu twĩ haha rũcinĩ rũrũ Mwathani, aya tũkĩte nyũmba-inĩ ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku, nĩgetha tũgũcokerie ngatho. Ona tũkũhoya nĩ tondũ wa mabataro maitũ. Tũrenda kũhoya nĩ tondũ wa ashirika a All Saints arĩa mokĩte service ĩno ya Gĩkũyũ, ona arĩa mauma service ya Gĩthũngũ, ona arĩa aitũ matokaga nĩ tondũ wa ũhoro ũrĩa ũrarĩ wa corona, matarĩ maracokeria. Twakũhoya Ngai atĩ nĩ ũkũmaringaringa nĩgetha ũmacokie, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa mũthenya wa kiumia ũrĩa wathĩte tũkagomana haha tũgakũhoya twĩ hamwe. Rĩu tũrakũcokeria ngatho Mwathani, ona nĩ tondũ wa athuri aitũ Mwathani, tũrakũcokeria ngatho nĩ tondũ wa atumia aitũ Mwathani, ciana citũ Jehova Ngai wa kĩrĩkanĩro, ona ta mahinda maya rĩu me mũciĩ nĩ tondũ wa Easter. Mwathani tũgakĩhoya na in a special way atĩ ciana citũ nĩ ũkũmaririkana Ngai, na ũmahe ngoro ciĩna ũhoreri, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa macoka macukuru makorwo marĩ ahoreru, roho ũcio mũũru ũmanyitĩte wa kwenda gũthũkangia na kwananga properties cia cukuru Ngai ũmeherere, nĩ tondũ wee wĩ Ngai kĩhoti. Tũracokia ngatho Mwathani. Nĩtũrenda gũcokia ngatho nĩ tondũ wa athuri a kanitha, tũkamahoera Mwathani atĩ nĩ ũrĩmateithagia magĩtongoria thĩinĩ wa parish council, Jehova Ngai ũmeke wega. Nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa megũikara thĩ gũcira maũndũ marĩa me mbere itũ Mwathani, nĩ ũrĩmaheaga clarity of mind, makahota gũcira maũndũ marĩa megũteithia ashirika. Na tũrenda gũcokia ngatho Mwathani nĩ tondũ wa leaders arĩa macagũrĩtwo thĩinĩ wa kanitha ũyũ witũ Jehova Ngai wa kĩrĩkanĩro, each of them Mwathani in a special way, gũcemania na mabataro mao, family ciao Jehova Ngai wa kĩrĩkanĩro, ũmateithie na ũmarathime. Tũrenda gũcokia ngatho Mwathani nĩ tondũ wa our evangelist, tũrahoya Mwathani atĩ nĩ ũkũmũrathima we na family yake, o mũthenya akiumagara na agĩcoka kũinũka Ngai ũtwaranage nake. Nĩtũrenda gũcokia ngatho nĩ tondũ wa atungatĩri aitũ, Reverend Gabo, agĩtungatĩra airĩtu kũrĩa Gilgal, ona agĩtungatĩra gũkũ Ngai ũkoragwo nake, we na mũtumia wake na ciana ciao. Deacon witũ nake nĩtũramũhoera Mwathani, agĩtongoria ithuĩ thĩinĩ wa kanitha ũyũ Jehova, ona agĩtongoria akĩhingũra rĩrĩa ahetwo nĩ Bishop. Coka tũhoe nĩ tondũ wa atungatĩri othe thĩinĩ wa diocese ĩno itũ Mwathani, ũmaririkane na njĩra ya mwanya. Tũtwo nake nĩtwarakũrehe mbere yaku Ngai, hamwe na mũthikabu mũnene wa province ĩno ya Kenya. Each one of them, Jehova Ngai nĩtwahoya atĩ nĩũkũmaririkana rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ũmakore wega, ũmerũhagĩrie hinya, nĩgetha magĩtungatĩra gĩkundi gĩaku rũru rwaku Jehova Ngai, matungatage ũrĩa ũramwenda, na makarehe umithio thĩinĩ wa ngoro cia andũ arĩa ũmaheete. Tũracokia ngatho Mwathani tondũ ona nĩtũigĩte bũrũri wa Kenya, watutua a Kenya Jehova, ũgatũhe atongoria a gũtũtungatĩra kuma wondi-inĩ iria tũikaraga, andũ arĩa nini mũno, macirũ marĩa matwathaga, ma-MCA, members of parliament, ministers arĩa ũcagũrĩte gwa kahinda gaka Jehova Ngai wa kĩrĩkanĩro, president witũ na mũnini wake Jehova, nĩtũrahoya Ngai atĩ nĩũkũmarathima na ũmeke wega. Ona mahinda maya nĩtũraingĩra mahinda ma kĩhĩtahĩtano, andũ makĩharĩria ũhoro wa gũthurana next year, kwĩna maũndũ maingĩ marathiĩ na mbere. Na we Ngai nĩwe nĩtũĩ na nĩtwĩtĩkĩtie atĩ nĩtũcagũrĩire mũndũ ũrĩa watũtongoria. Ona campaign igĩthiĩ na mbere Jehova, nĩtũrahoya thayũ ũrĩa umanaga na kũrĩ Jehova Ngai. Nĩtũrenda kũregana na ũhoro wa ũitangi wa thakame ũrĩa wonekanaga mahinda marĩa mangĩ kwĩna ithurano, tũkahoya atĩ this time round atĩ Jehova Ngai nĩũgũtũhe thayũ na gũtigũkorwo na ũitangi wa thakame. Ona campaign igĩthiĩ na mbere, nĩtũrahoya ũhoro wa gĩtĩo, mĩtĩhoyo na njĩra ĩna gĩtĩo, ndũmatige kũrumana, tondũ hĩndĩ ĩrĩa anene aitũ marũgama thĩinĩ wa ing'ang'a iria makoragwo maga-trade insult each other. Ũguo noguo youth itũ ĩkuona. Ũguo nĩtũrahoya Ngai tũgĩe na ũhoreri, nĩgetha ta atongoria, andũ arĩa
makalani mĩtugo mĩega, ciana citũ na cikalani mĩtugo mĩega tondũ Ngai nĩguo ũngĩenda. Tũrahoya Mwathani atĩ nĩ gũtũigua, tondũ tũrahoya maũndũ maya Mwathani twĩtĩkĩtie atĩ nĩ gũtũigua na tũhingĩrie kũringana na ũtana waku wa igũrũ. Ngai nĩ mũrutani wa Mũrũ Jesũ Kristo nĩguo tũrahoya. Bwana Yesu asifiwe. Thengi nĩ tũkũgatha Ngai nĩ hau twakinya. Na mahinda maya nĩ nguoya mweke ũyũ kũmũnyita ũgeni gĩthomo-inĩ gitũ gĩa Gĩkũyũ, mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire, ona tũkĩhoya mwehera nĩ tũcereirwo hanini, tũkayetĩkia Ngai nawe gũthiĩ na mbere gũtwĩka wega. Tũtĩkĩrie ihinda rĩrĩ nĩ publish kana nduĩka wa gũthoma Bands of Marriage iria twĩ nacio, na ya mbere nĩ ya mũndũ gwĩtwo George Kĩtheko, ũrĩa nĩwe mwana wa John Kioko na Francisca Bithe. Kanitha wake nĩ Good News Church of Africa, ũrĩa magakorwo makĩnyitithanio na Christine Nyawĩra, mwana wa Geoffrey Muchemi the Late na the Late Joyce Jerry. Kanitha wake nĩ All Saints Church Limuru, nĩguo ũyũ. Na tũkonio angĩkorwo hena mũndũ wĩna ũndũ kana gĩtũmi kĩiganu kĩngĩgiria aya erĩ matuĩke a kũnyitithanio thĩinĩ wa kĩhiko gĩtheru, no auge ũmũthĩ. Rĩrĩ nĩ rita rĩa kerĩ rĩa kũũria. Tũkamenyithia atĩ ũhiki ũgakorwo kũndũ kũretwo Eden Breeze Garden thĩinĩ wa district ya Kiambu, kaunti ĩno ya Kiambu, mũthenya wa mweri 4 Disemba, gũgakorwo na Saturday kwambĩrĩria thaa 4:30 cia rũcinĩ. Ningĩ twĩna ĩngĩ Bands of Marriage, gĩkona gacoka hamwe na ithuĩ, gacokana nami, yes. Tĩkĩrai kũrũgama o hau mũrĩ nĩgetha andũ mamuone. Gacoka nĩ Naomi, acio nĩo Gacoka na Naomi, na mararĩ gũkũ hĩndĩ ĩngĩ na marahoerwo, koguo no kũrũgama nĩ kũrũgama. Bands of Marriage gatagatĩ ka John Gacoka wa Wangari, nĩ mũriũ wa Lea Wangari wa Mwangi. Kanitha wake nĩ wa ACK All Saints Limuru, Diocese ya Mount Kenya South. Na Naomi Njoki Mũrĩithi, ũrĩa nĩ mwana wa Canon Alfred Mũriũki na Sylvia Mwĩhaki. Kanitha wake nĩ wa ACK Emmanuel Cathedral, Kajiado Diocese. Ũhiki ũgakorwo kuo mweri 11 Disemba on a Saturday mwaka ũyũ wa 2021, kanitha-inĩ wa ACK Emmanuel Cathedral, Kajiado Diocese, kwanjĩrĩria thaa 4:30 cia rũcinĩ. Tũgakĩũrio angĩkorwo hena mũndũ wĩna ũndũ kana gĩtũmi kĩiganu kĩngĩgiria aya erĩ matuĩke a kũnyitithanio thĩinĩ wa kĩhiko gĩtheru, no auge ũmũthĩ. Ũmũthĩ nĩ rita rĩa mbere rĩa kwanĩrĩra kana rĩa kũũria ũhoro ũcio. Thengio, gacoka ikarai thĩ. Mahinda maya nĩ tũkũgĩa na ihinda rĩa kũrehe icunjĩ citũ cia 10 o hamwe na ngatho kana magetha marĩa mangĩkorwo namo me ma mbere kana iheo ciothe ingĩ twĩ nacio, na nĩ tũkũrũgama tũine rwĩmbo Jesũ njikania mũtĩ-inĩ, rwĩmbo namba 124. Jesũ njikania mũtĩ-inĩ.
ili tuweze kuomba pamoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru sana kwa sababu ya watu wako ambaye kwa kutii neno lako wameleta fungu la 10 kwa madhabahu haya Bwana, kama njia moja ya kukuabudu. Baba, tutasema ni asante. Tunapokea fungu la 10 kwa madhabahu yako Bwana, tukikabidhi mikononi mwako ili ukaweze kuibariki na kuibarikisha inapofanya kazi yako kwa ufalme wako hapa duniani. Na tunawakabidhi mikononi mwako watumishi wako Bwana, wanapoendelea kufanyia kazi, kila wakati waone kuwatendea, kuwafungulia milango, ukainua na ukaongezea, kuwapandisha kwa ngazi Bwana kwa kazi zao. Tuwakabidhi mikononi mwako ili wakaweze kubarikiwa, uwabariki wakiwa njiani, ubariki wakiwa kanisani, ubariki wakiwa nyumbani kwao, ubariki wakiwa kazini, unapoendelea Bwana kubariki kazi ya mikono yao. Kwa sababu tumeomba katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Nigetha tuigue kiugo kia Ngai na turugame o ringi tuine rwimbo Jesu ni ngenaga ni wendo ucio waku, namba 32 aria mwena wa buku. Yeah.
safari yetu ni wewe tu tunalenga, na bila wewe hatuwezi Bwana, lakini tukiwa na wewe tutafaulu. Baba, uishie milele. Mahali tumepungukiwa na nguvu, tuongezee nguvu Bwana. Mahali tumelenga njia haifai, uturudishe njiani. Baba Mfalme, tunakuomba Bwana, utunenee, njoo utunenee Bwana, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Pekeni tafadhali. Maana ni gospel. Ndiyo. Maana ni gospel. Basi na furaha tele kupata nafasi ya kuwa pamoja nanyi tunapoendelea kumsifu Bwana Mungu yule vile aliyokuwa akifanya wakati ule wa Danieli, na leo bado hakuna nguvu na ataendelea kututendea. Bwana sifiwe sana. Mchana wa leo nataka kuzungumzia kuhusu safari. Ile tu tumekuwa tukiimba ni safari ya imani. Safari ya imani. Tuko katika safari ya imani. Na hiyo safari ndio Danieli alikuwa amechukua, na akaona Mungu akimtendea na akimlinda. Safari ya imani. Unaposoma kitabu cha Danieli sura ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne, inazungumzia kuhusu Nebukadneza na vile yeye mwenyewe alikuwa amechukua na akahakikisha ufalme wake umesimama, na baada ya kufa akiwa ameongoza huo ufalme wa Babiloni miaka 43, ikawa ni wafalme wengi walikuja. Kukaja mtoto wake mwenye alikuwa anaitwa Evil-Merodach, akaongoza miaka 2. Kukaja akauawa. Wakati aliuawa ufalme ukachukuliwa na brother-in-law wake, kuana tu na kuchukua ufalme, naye huyu akaongoza miaka 4, na baadaye naye akauawa. Basi ufalme ukachukuliwa na kijana yake mwenye aliongoza miezi 2 tu, na baadaye naye akauawa. Ufalme ukachukuliwa na mwingine aitwaye Nabonidus. Huyu naye akaongoza ufalme kwa miaka 17, lakini miaka 10 hakuwa huko Babylon. Alikuwa ameenda alipokuwa anaenda akipigana. Baadaye wakati alikuwa anaongoza wakati huo, akamweka kijana yake mkubwa ambaye tumesoma Belshaza kuwa basi wanaongoza pamoja, lakini mwenye kukalia kiti ni baba yake Nabonidus. Lakini Biblia inataja Belshaza kama ndiye mfalme. Kwa hivyo huyu ndiye tunasoma unapoangalia kutoka kwa Nebukadneza hadi wakati huu, kuna wafalme 4, 5 ambao waliongoza, na wakati huyo bado Danieli alikuwa anaendelea na safari yake ya imani. Maana ni agosto. Na mambo yalikuwa mazito. Ukiona wafalme walikuwa wanauana, ni kumaanisha ya kwamba hata wale ambao wanaongozwa na sasa, wale ambao hawakuwa wanatoka hapo na hawakuwa wanakubali kuomba miungu, basi wao walikuwa na wakati mgumu zaidi. Lakini alivumilia hiyo miaka yote, akavumilia. Huyo ni Danieli. Kwa hiyo sio kutoka kwa Nebukadneza na kuja kwa huyu mfalme. Kuna wengi hapo katikati. Safari ilikuwa ni mrefu ili tufike mahali tumesoma, na safari haikuwa ya rahisi kwa Danieli. Basi tunapozungumzia kuhusu safari ya imani, wewe nami tuko katika safari ya imani tukielekea mbinguni. Kwa nini? Kwa sababu hatujui yale ambayo yatatendeka kesho wala kesho kutwa. Tuko tu katika safari, lakini tunasema tuko katika safari ya kuelekea mbinguni. Wimbo wa 304 nadhani ndio wimbo tutaimba tukimalizia the recessional hymn kwa schedule. Hebu iweke kwa system. Tuko safarini na safari tuko nayo sio ya rahisi. Ya mwisho kabisa, sio rahisi. Unaweza tu tembea na Yesu katika safari. Tuende tutembee na nani? Katika safari ya kwenda
Kwa nini mwenye kutunga wimbo akasema hivyo? Alikuwa ameona safari sio rahisi, na kifungo kinachofuata safari ni mrefu. Kwa hivyo tembea na nani? Na Yesu. Safari ya imani. Nilikuwa nauliza watu wa ibada ya kizungu, ikiwa leo unaendesha gari na unaambiwa barabara ni moja tu ya kwenda Limuru, tuseme ama kwenda Nairobi, naambia hapo mbele ukienda utapata accident, utaenda? Si utaachana na kwenda? Ukiambiwa wenye tumeoa na tumeolewa, tungeambiwa huko utapigwa na utadharauliwa na mumeo na mke wako, utaenda? Hadi kiwa unatoka Murang'a ati unasema mimi natoka mtoe kwa hiyo milima ya huko. Uko na watu wa Murang'a, ukienda kuzika watu tukashindwa kufika na mahali pale. Hadi kiwa unasema nimetolewa hapo, unasema ikiwa mimi nitaenda kuwa na chapa kila siku, afadhali hiyo ndoa ikae. Nielewe na Mwenyezi Mungu. Watoto wa Israeli wakati ule walikuwa wanatoka Egypt, Misri. Hawakujua ya kwamba wakati utafika wakose maji. Hawakujua ya kwamba wakati utafika wakose chakula. Wangejua hawangekubali kutoka. Na tunakumbuka ya kwamba wakati mwingine walikuwa wanamwambia Musa, kwani hakukuwa na makaburi huko Misri, ndio utulete tuje kufia hapa jangwani? Kwa nini? Kwa sababu wakitoka hawakujua ya kwamba shida zitatokea. Safari ya imani. Mandhari ya Mungu. Safari ya imani. Unaanza biashara. Watu walianza biashara hata wakawa wamechukua mkopo kwa banki. Hawakujua COVID itakuja. Wamejua hawangechukua mkopo. Safari ya imani. Danieli alichukua safari ya imani, na hapo tu alikuwa anapitia mazito, lakini yeye ni mfano na kielelezo kwetu ya kwamba katika njia hii ya kuelekea mbinguni ni lazima tuende na imani. Na ndio basi, kwa sababu ni safari ya imani, wapendwa, tujaribu mambo mawili. Jambo la kwanza, tujaribu vile tuwezavyo kumfanya mwingine afurahie kila hatua anayochukua katika safari hii ya kuelekea mbinguni. Mfanye mwenzako afurahie hatua yoyote ile anayochukua katika safari hii ya kwenda mbinguni. Maana safari ni mrefu. Huenda mtu akachoka. Basi ikiwa uko hapo na umfanya furahie, basi atapata mkiza ya kuendelea na safari yake. Madhani ya Gospel. Basi wewe mwenyewe nami nijiulize, je, nasaidia wengine kufurahia safari yao? Tukija kanisani, je, tunajaribu vile tuwezavyo kumfanya mwenzako na mwenzangu ili kila wakati awe anangojea kuja kanisani mara nyingine? Nakumbuka kuna wakati kulikuwa na kesha na nini, people's golden, na alafu watu kila wakati walikuwa wanaulizia kesha nyingine itakuwa nini, misho nyingine itakuwa nini. Je, umekuaje? Maswali, hatuulizi maswali tena. Ni kumaanisha kuna mahali mambo wakati ulifika, mambo ikiwa kama imesimama mmelegea, sijui ni nini. Mfanye mwenzako afurahie kwa kila hatua anayochukua, kwa sababu ni safari ya imani. Hajui, na anaweza kuwa amekuja akiwa hapa kanisani ndipo atafurahia. Ndipo atasikia watu wakisimama pamoja wakiinua mikono wakisifu Bwana, basi naye anafurahia. Lakini ikiwa uko hapo na ni wewe wa kumsengenya, unafikiria atafurahia? Hatafurahia. Atakuwa anasema afadhali niwe naenda huko Kabuko kuliko nikuje hapa. Mungu atusaidie sana. Safari ni ndefu. Stanza ya pili. Safari ni ndefu. Kwa hivyo
ndefu. Basi msaidie mwenzako, tusaidiane ili tufurahie safari yetu, kwa sababu ni safari ya imani. Hatujui ni nini iko hapo mbele. Basi ndio hiyo. Safari ni ndefu na sio rahisi. Tembea na Yesu. Kwa hivyo, kwa sababu safari ni ndefu, wewe nami tumfanye mwingine afurahie ile hatua nayo chukua katika safari hii. Iwe ni nyumbani kwako, mke wako afurahie, unamsaidia kufurahia, kwa sababu hajui ni nini atakutana nayo kesho. Pengine kazi itasimama, lakini kwa sababu ya wewe kuwa hapo karibu na yeye, basi hatakata tamaa ya kuendelea na safari yako. Danieli akawa ameleta utulivu. Manake Biblia inatuambia mstari wa 10 ya kwamba Danieli Matia ama Queen akaja kumwambia, usibabaike, tulia. Kuna mtu mmoja ambaye baba yako alimtumia, kwa hivyo ako. Basi wenzangu, tuwe kama Danieli, ili jina likitajwa ama akisikika kunatulia, watu wanaendelea na safari yao. Danieli akawa ni mwenye hekima kama vile Biblia inatuelezea. Akawa kila mtu anataka kumsikia, mwenye ujuzi, mwenye ufahamu, hekima kama miungu. Walikuwa nafikiria hata yeye ni pengine ni mmoja ya hiyo miungu yao, lakini akasema ni zile ambaye hakuna roho, sio kama zile zimeungwa na mikono ya binadamu. Kwa nini? Kwa sababu wakati Danieli alikuja, ama wakati Malkia alimwambia mfalme, basi naye akasema tulia. Je, wewe nami watu wanaweza kutukimbilia wakisijua ya kwamba watu wakija mahali tupo watatulia, watu wakiwa mahali tupo watafurahia uzuri wa watu na watajua uzuri wa watu. Watu wakisikia ni wewe unaongoza cell group 1, Bwana Pius, tumeona watu wengi sana. Kuna watu wameanza kuambia Sherman, Mungu akubariki sana ndugu yangu. Nikumaanisha kuna kitu hata wanaona nafurahi nikiongoza na Pius, safari itakuwa rahisi. Mada ni ya Mungu. Kwa sababu ni safari ya imani.
tukikutana na kikwazo tutajaribu kutafuta suluhisho, na walianza kutafuta suluhisho hata kabla mikutano haijaanza, kutafuta suluhisho za shida zilizokuwa. Najua tulisherehekea na tukashangilia wakati Martha alichaguliwa. Tunamuita Martha, tumebadilisha jina, Martha ni Agosho, kwa sababu Martha ni maneno machache sana. Ikiwa utasema ati Martha amekuongelesha vibaya, basi tutasema basi ni Martha mwingine, sio huyu. Martha ni Agosho. Mahali uko ili watu, kwa sababu wako katika safari yenye hawajui ni nini iko hapo mbele. Wengine wanadanganywa, wanapotea njia. Ukikutana na wao, neno moja tu linaweza kuwarudisha njiani na waendelee na safari yao. Kuna wengi kati ya watoto wetu, the youth, wenye tumekuwa tukiona wanaenda hawarudi, kwa sababu pengine hawajapata neno la kutoka kwangu au kutoka kwako, na aone ya kwamba hata ikiwa safari ni ngumu na ni nzito, basi najua hawa wakiniongelesha, basi nitapata nguvu pia ya kuendelea na safari yao. Kuna wakati kulikuwa watu walikuwa wanaitwa na Olive, alikuwa mmoja wao. Kulikuwa Petro. Kulikuwa Petro kwa hiyo. Mbozo wote. Si ni ukweli? Kumekuwaje? Kwa sababu mlikuwa mnarudisha wengi. Na wengi walikuwa wanaona hata ikiwa safari ni nzito na ni ngumu, tutaendelea kwa sababu ni safari ya imani. Nauliza ili kila mmoja wetu akaweze kujiuliza, je, safari hii ya kwenda mbinguni, mimi ni wa kuleta radha nyumbani kwangu, kwa watoto wangu, kwa wajukuu, ama kwa wale tunamudu nao hapa, ni nini? Basi uwe yule mtu ambaye atasaidia mwingine katika safari hii ya imani, ili akaweze kuona njia na kuendelea na safari. Watu wakimbie kwako, wakikuona ama wakikusikia, wafurahie. Kusikia jina tu. Wewe nilikuwa naambia waliokuwa hapa ya kwamba mtoto akisikia umetoka kwa Baba Kanjabi na hapo ameenda ama kwa Mama Kanjabi, anakuuliza hakuna kitu amekupea uniletee. Alafu na anasema ni kama nini? Hakuna hata kanyama. Wanaanzaga na hiyo. Hapo wanaweza hapana. Hakuna vile huko kuna kusaga nyama. Tumekuwa tukienda na kukana shosho ni wa karibu. Kuna vile kwa watoto ukitaja Mama Kanjabi na Baba Kanjabi, kuna vile watoto watamchukua kana tuko. Kuna vile watasikia. Na huyo mtoto atapata nguvu na motisha ya kuendelea na safari yake ya imani. Akiitwa sana ikasema ni shosho, atakimbia. Huwezi nichaji ni shosho. Mtoto atakimbia. Mungu atusaidie sana. Yesu alifuatwa na watu wengi na akamuuliza Filipo, tutatoa wapi chakula ya kuwalipa hawa, ya kuwalisha hawa watu? Na unapoangalia chakula ya yule kijana ilikuwa ni yake, lakini ilitumika kwa kulisha watu 5,000. Je, wewe Mungu anapokutazama saa hii anakuonaje? Mfalme Belshaza aliambiwa umepimwa na ukaonekana hufai. Saa hii Mungu akija atupime na alipime, je, tutaonekana tunafaa? Wenzetu, utaonekanaje mbele za Mwenyezi Mungu? Utaonekanaje katika safari ya kuelekea mbinguni? Unafaa katika boma yako? Unafaa kwa cell group yako? Unafaa mbele ya watoto na mbele ya waumini wengine? Je, utaonekana kwa kipimo? Utaonekana hapo. Ninapomalizia, ningependa kusema hivi, hebu tuishi siku moja tu, na ningependa hawa watuwekee hiyo wimbo. Tuishi si kila siku tu, hizo zingine tuachie nani? Mwenyezi Mungu.
kwa sababu saa hii ndio tunajua ni hii. Yenye kinakuja hatujui, lakini hii tunajua siku moja tu. kuendelea na safari yako ya imani. Ni nini imekuzingira?
Ni nini imekufanya ushindwe na kuendelea na safari, ama nguvu zipunguke? Ni yapi unatazama unaona hayawezekani na unazuiliwa? Baba, katika jina la Yesu Kristo, tuko mbele zako kwa sababu umetunenea, na tunakushukuru sana kwa sababu Baba uishie milele. Kama vile Danieli alikuwa amechukua safari ya imani na akaendelea hata kwa wafalme wengi, lakini kwa sababu alikuwa na hiyo imani yake hakupungukiwa, na wewe ukamuonekania Bwana. Nasi tuko safarini, na safari hii ni ya imani. Hatujui ya kesho Bwana, lakini tunaendelea tu kulenga mbinguni, lakini safari inaenda ikiwa nzito. Baba, tunakuomba utembelee kila mmoja wetu, uendelee kuzungumzia kila mmoja wetu, ili Bwana tukaweze kuwa wale ambayo wanaleta furaha na wanafanya wengine wafurahie kuendelea na safari yao Bwana, kulingana na vile tunavyoishi na wao, iwe hapa kanisani wala nyumbani. Baba Mfalme, Baba, tunakuomba utufunze na utufundishe kuishi siku kwa siku, ili na wewe ukaweze kutimiza ahadi ulizotupa Bwana wakati tunaanza safari hii ya wokovu, kwa sababu tumeomba katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Asante sana tena zaidi na Mgambo kwa kutuletea neno la Mungu kwa njia ambayo hakika ni ya baraka. Mahinda mahegetha tuheane mĩhothi na kaitũrũgame tũine rwĩmbo rũu tũraprojectĩrwo ũtheri wa karĩma-inĩ. Rwĩmbo namba magana matatũ ma mĩrongo ĩrĩ na ithatũ arĩa mena mabuku 323. Amen.
Nĩtũracokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ nĩtũkinyĩtie haha tũkinyĩte thĩinĩ wa service ĩno ihinda rĩngĩ rĩa kũruta matega kuma ũtana ũrĩa tũhete Ngai. Andũ aku nĩmatambũrũkia moko maikia matega mao gĩkabũ-inĩ gĩkĩ. Matega maya twamarehe mbere ya kĩũngano gĩa kũnyita Ngai nĩgetha mamũre ũmatherie mbeca ici igĩthiĩ kũhũthĩka wĩra-inĩ waku Jehova Ngai wa kĩrĩkanĩro ituĩke cia kĩrathimo kũrĩ thĩinĩ wa kanitha ũyũ waku Ngai ona andũ arĩa ihũkia. Twacokia ngatho Mwathani ona twahoya atĩ mũndũ ũtanahota gũtega nĩ tondũ wa kwaga Ngai, wiki ĩno ĩkwagĩrĩria ũmũhe handũ ekumagara one mbeca ciake nĩgetha kiumia kĩngĩ tũkona cia kũruta. Na arĩa maruta Mwathani nĩtwametiria kĩrathimo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩguo twahoya tũcokia ngatho. Amen. Thank you. Keti kare hanini. Jaga mweke rĩngĩ kũmũnyita ũgeni service ĩno nĩ tũgũkenerera tũkũmuona tondũ korwo nĩ tũgĩire nayo na twage kũmuona ndĩna ma nĩ tũkĩiguire kĩeha twĩna mũtungatĩri Ngabo na nĩ tũkĩrigire ũrĩa maũndũ mahana. O ta ũrĩa tũĩ atĩ ndikoni witũ arĩ o rũtha na tũthiĩ na mbere kũmũhoera ona wahota mũhũrĩre gathimũ nĩgetha amenye hena mũndũ ũramwĩciria na nĩgetha ona agĩtuĩke wa gũkenania ũhoro ũcio. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ mũthenya wa ũmũthĩ kwanjĩrĩria thaa 8 ithuothe nĩ tũrorio twĩtĩkĩre gũthiĩ kũrĩa St John Kabugo kũrĩa gũgũkorwo na mahoya marĩa megũkorwo magĩtongorio nĩ mũbicũbu witũ, na nĩ mahoya marĩa tũkũririkana nĩ tũrarĩ na ũhoro wa walking with the bishop an extra mile. Aingĩ aitũ nĩ twa-participate ũhoro ũcio na tũkĩandĩka maũndũ marĩa tũrenda Ngai atwĩkĩre, tũkĩandĩka na tũkĩheana na mbaca. Rĩu mũbicũbu nĩ egũkorwo kũrĩa St John nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio na ithuothe nĩ tũgũkĩũria twĩtĩkĩre kũnyitanĩra nake. Nĩ tũramenyithia atĩ mũthenya wa CCS kana AGS ũgakorwo wĩ mweri 12 mweri wa December, na tũkoria twĩtĩkĩre kũhoera mũthenya ũcio ona twĩtĩkĩre kũheana indo citũ nĩgetha mũthenya ũcio ũgatuĩka wa kũgacĩra, tũkĩmenya atĩ AGS nĩ ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩteithia ũhoro wa ciana cukuru na maũndũ mangĩ ta macio, na magatwĩra atĩ kwa ihinda rĩrĩ matirĩ na kĩgĩna kana indo nĩ ithirĩte na nĩkĩo nĩ marenda tũtuĩke kũmanyitĩrĩra nĩgetha ũhoro ũcio ũtuĩke wa kwagĩrĩra. Ningĩ nĩ tũramenyithia atĩ mũthenya wa mweri 28 mũthenya wa mweri 28 mweri ũyũ nĩguo ũgakorwo wĩ Sunday School Sunday kiumia gĩkĩ kĩroka, na nĩ tũkũũria twĩtĩkĩre gũkaheana indo citũ nĩ ũndũ wa gũsupport wĩra wa Sunday School, magĩtwĩra mena paki ĩrĩa menayo harĩa ĩtarĩ yarĩkĩrĩra na no mende ĩgatuĩka ya kũhingũra mũthenya ũcio, na ningĩ nĩ megũkorwo na ũhoro wa kũhe ciana iheo mweri-inĩ ũyũ wa ũroka wa December Christmas, na ningĩ nĩ marenda gũcokia ũhoro na wa kũheaga ciana cia Sunday School ũcũrũ. Nĩ ũndũ ũcio ĩtĩkĩrai tũ support Sunday School na nĩgetha mahote kũruta mawĩra macio makoretwo magĩthiĩ na mbere namo. Naguo mũthenya wa mweri 19 December nĩ tũramenyithio nĩguo tũgakorwo na Christmas carols kwanjĩrĩria thaa 12 cia hwaĩ-inĩ, thinacara cia hwaĩ-inĩ, thinacara na 45 cia hwaĩ-inĩ, na ithuothe nĩ tũranyitwo ũgeni na tũkerwo ona wao kana mũgeni no gũkorwo he ũndũ mwega mũno. Okorwo he mũndũ ona tũgathomaga gũkũ mũinvite nĩgetha tũkanyitanĩra thĩinĩ wa service ĩyo. Naguo mũthenya wa mweri 28 nĩ kiumia gĩkĩ kĩroka, andũ a Cell 1 nĩ maramenyithia atĩ nĩ magakorwo na ngwatanĩro yao kũrĩa kwa Naomi Wandĩrĩ kana Waiva thutha wa service ya Gĩkũyũ. Nao andũ a Cell 4 nĩ maramenyithia atĩ nĩ magakorwo na mũcemanio wao kũrĩa thĩinĩ wa Hall 1. Wa mũico na tiguo mũnini mũno nĩ atĩ nĩ tũgakorwo na gĩbatithio gĩa ciana mũthenya wa mweri 25 December, na angĩkorwo nĩ ũkwenda gũgabatithio mwana mũthenya ũcio ĩtĩkĩra gũka obici woe fomu na Ngai no egũgwĩka wega. Rĩngĩ hau nĩho twakinya mũico wa gĩthomo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ tũgwĩta Reverend Gambo nĩgetha atũhe kĩrathimo. Tusimame.
wameambiwa wabaki nyuma kidogo. All ladies, tunaona atumia hii nyote mbaki nyuma kidogo tu kidogo. Asante sana. Basi tuombe. Amani ya Mungu ipitayo fahamu zote iwalinde mioyo na nia zenu katika hali ya kumjua na kumpenda Mungu na mwana wake Yesu Kristo Bwana wetu. Na baraka yake Mwenyezi Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwe kwenu, ikae nanyi sasa na hata milele. Tumefika kikomo cha ibada yetu, na tutapewa wimbo wa kutoka. Wimbo ni sura kwa maneno, project ino